Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Amen. Twambararie moko igũrũ twĩre Ngai nĩ mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndirĩ na ciugo njiganĩru cia kwaria ũhoro wa ũnene waku, hĩndĩ ta ya torĩa ũtũũraga muoyo, onania hinya waku ũmũthĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Raria kanua gaku wĩre Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe. There is no other God but you. He's worthy of all our praises this morning. He's the God that changes lives. He is the God that works in our lives. Offer your sacrifices unto Him. Ragai gũtirĩ ũngĩ mũtũũrĩre-inĩ waku. Yes, Lord. Gũtirĩ wako hanana na Jesu. Gũtirĩ wako hanana nake. Gũtirĩ wako hanana na Jesu. Gũtirĩ wako hanana nake. We nĩ mũnene, gũtirĩ ũngĩ take. Gũtirĩ wako hanana nake. Oh, we nĩ mũnene. We nĩ mũnene. We nĩ mũnene. Gũtirĩ wako hananio nake. We nĩ
gũtirĩ wa kũigananio nake. Nĩ thayũ witũ, Nĩ thayũ witũ, nĩ thayũ witũ, gũtirĩ wa kũigananio nake. gĩkeno gitũ, Gĩkeno gitũ, gĩkeno gitũ, gũtirĩ wa kũigananio nake. gũtirĩ wa kũigananio na njĩra. Gũtirĩ wa kũigananio nake. Gũtirĩ wa kũigananio na nisi. Gũtirĩ wa kũigananio nake. Tũmũthathaiye, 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 gũtirĩ wa kũigananio nake. tũmũnenehie, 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 gũtirĩ wa kũigananio nake. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Nĩtwagũtĩĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa. Kanua gaku gĩre Jesũ nĩagĩrĩire. Mwĩra nĩ mwega, mwĩra nĩ mwĩhokeku. Mwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ wa kũhananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũhananio nawe. Twakwĩnyihĩria, twakwĩnyihĩria, twakwĩnyihĩria. Gũtirĩ wa kũhananio nawe. Rekeni tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũrambarĩria rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tũragũtĩĩa Baba, nĩ tũrakwĩnyihĩria, nĩ tũragũthathaia nĩ tondũ we ũrĩa wĩ mũnene, nĩ tondũ we ũrĩa we wĩ mũtheru, nĩ tondũ we ũrĩa wĩ mũthingu. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe Baba, gũtirĩ Ngai wa kũigananio nawe, gũtirĩ Ngai wa gwetererwo tawe mamũtũra muoyo. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũrathamaka mamũtũra muoyo. Ũthiũrũrũkĩirio Jehova Ngai nĩ athuri arĩa 24. Ũthiũrũrũkĩirio Jehova Ngai nĩ ciũmbe iria irĩ muoyo Ngai. Ũthiũrũrũkĩirio Jehova Ngai mamũtũra muoyo nĩ akerubi ona serafi, na nĩo tũranyitanĩra nao kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we wĩ mũtheru Ngai, tũgĩkwĩra we wĩ mũthingu, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũthamakaga tawe mamũtũra muoyo. Nĩ tondũ we ũthamakaga ũiyũrĩtwo nĩ hinya Jehova Ngai, ũnene na morirũ Jehova Ngai koneka igũrũ ona thĩ. Ũthamakaga Jehova Ngai tina cia thĩ cikenyenya Ngai witũ. Ũthamakaga Jehova Ngai gũgatuthũka maĩ werũ-inĩ. Ũthamakaga Jehova Ngai kona ciothe iromwo nĩ huho ikahurutana. Ũthamakaga Jehova Ngai tumumu ikona Ngai witũ. Ũthamakaga cionje cigathiĩ na magũrũ Ngai, ona itaigua ikona mamũtũra muoyo. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ tondũ Jehova Ngai ũkoragwo ũrĩ Ngai na kũu kũraihu mũno na igũrũ. Nĩ tondũ ũkoragwo ũrĩ Ngai na gũkũ kũrĩ
mũriku mũno na thĩ Ngai ona ũkoragwo ũrĩ Ngai na gũkũ kwarie na mĩena Jehova nĩ wega nĩ tondũ ũkoragwo ũrĩ Ngai hĩndĩ ciothe ona mahinda mothe kiugo gĩaku Baba Ngai kiugaga atĩ we wĩ Ngai ndũire nĩ tondũ we nĩwe warĩ kuo mahinda ma Agu na Agu nĩwe warĩ kuo hingo ya Iburahĩmu Jehova nĩwe warĩ kuo hingo ya Isaka Ngai nĩwe warĩ kuo hingo ya Jakubu Baba ona ũmũthĩ Ngai witũ ma nowe ũrĩ kuo Jehova nĩkĩo ma nĩ tũragũtĩĩa ma nĩkĩo nĩ tũrakwambararia nĩ tondũ we wĩ Oliva na we wĩ Omega Jehova Ngai na nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kiugo gĩaku gĩkauga maũndũ mothe ma nĩ magathira igũrũ na thĩ nĩ igakũnjwo cieherio ona indo iria cirĩ kuo Baba Ngai ma nĩ igathira no we ũgũtũũra tene na tene Jehova ũthamaki waku ma ũgũtũũra tene na tene ũthingu na ũtheru waku Baba Ngai cigũtũũra tene na tene na nĩkĩo ma nĩ tũrakwĩnyihĩria makĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩkĩo ma nĩ tũrakwambararia Jehova ndio maana tunasema wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe hakuna wa kungojewa kama wewe Jehova hakuna wa kudumisha kama wewe Jehova pokea sifa pokea utukufu asubuhi ya leo ni wega Ngai ni wega Baba Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Jehova Ngai mamũtũũra muoyo nĩ tondũ wa gũtwara hũra itanda-inĩ Jehova nĩkĩo nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maingĩ ũtwĩkĩire Jehova Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho ma nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho ma nĩ tondũ wa ũgima ũrĩa ũtũhete nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũgatũiguĩra tha Jehova Ngai ũgatũcagũra Baba ũgatũtua ciana ciaku mamũtũũra muoyo nĩ tũrenda gũgũtĩĩa mũno Jehova Ngai nginya nĩ tondũ Jehova Ngai mamũtũũra muoyo nĩ tondũ wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ Jehova Ngai ũrekwo maũndũ makũnyarara Jehova no ũrekwo maũndũ maritũ mamũtũũra muoyo no we nĩ kũnyihora nyihirie ũrambwo mũtĩ igũrũ Jehova nĩgetha matũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene nĩ tũrenda gũgũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ ũtwendete naguo nĩ tũragũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa thakame ĩyo yaku ũraitirwo mũtĩ igũrũ kũhĩtũkĩra thakame yaku Jehova Ngai ma nĩ ũtũkũrĩte kũhĩtũkĩra thakame yaku ma nĩ ũtũtheretie Ngai ona ũgatũtũria muoyo Ngai nĩ wega nĩ tondũ kinya wa gũtũtua ciana ciaku nĩ wega Jehova Ngai mamũtũũra muoyo nĩ tondũ wa gũtũrehe wa gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai gũkorwo tũrĩ muoyo Jehova Ngai na gũkorwo nĩ tũrahuia tũtiroya maũndũ maya oro ũguo Jehova Ngai nĩ tondũ ma nĩ tũmenyete nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmenyete ma nĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte Jehova there are some people Jehova who are even wishing to die at this very hour dear Lord Jehova Ngai nĩ tũmenyete kũrĩ na andũ aingĩ nginya manyitĩtwo mĩgwate kũrĩ na andũ marĩ njera mana kũrĩ na andũ marĩ mbara-inĩ Ngai no ithuĩ Jehova Ngai ma nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai ũgatũrũgamia na ũgatũhanda Jehova ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũmenyete ti hinya witũ kana ũũgĩ witũ citũkinyithĩtie haha Jehova Ngai ti ũũgĩ maitũ Baba Ngai kana our professions dear Lord Jehova Ngai ma no nĩ twĩkuoete tha ciaku mamũtũũra muoyo kuoete wendo waku mũingĩ ũrĩa ũtwendete naguo Ngai and dear Lord we know that it has taken your mighty right hand dear Lord and that is why we honor you this morning Jehovah that's why Jehovah we are lifting your holy name Jehovah nĩkĩo tũrauga wewe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ Ngai wa kũigananio nawe gũtirĩ Ngai wa gũtũgĩrio tawe Baba amũkĩra mangumo gĩtĩo na riri nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ twanyiha mbere yaku Baba tũkĩenda kũhera mehia marĩa twĩkĩte mamũtũũra muoyo Jehova Ngai tũngiuga tũtirĩhia nĩ kũhenania tũkũhenania no we ũrĩ igũrũ ũikaraga ũhitho-inĩ waku Ngai we ũthuthuragia ngoro citũ na meciria maitũ kũna nĩ ũĩ matũrĩhia Baba Jehova Ngai mamũtũũra muoyo nĩ twĩkĩte mũgarũ na kwenda gwaku nĩ twĩkĩte maũndũ magigima mbere yaku Ngai nĩ twĩtongoretie tũgathiĩ na njĩra cia gĩtwari mamũtũũra muoyo nĩ twĩenjeire ithima na tũkanyuaga maĩ kuma kũrĩ cio iria kiugo gĩaku Baba Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia that they cannot hold water dear Lord Jehova Ngai magũrũ maitũ mateng'eraga tũgũthiĩ gwĩka ũũru nacio nĩmĩ citũ ciaragio maheni Ngai witũ Jehova Ngai ngoro citũ Baba Ngai ciguthugundaga waganu Ngai oi Jehova Ngai nĩ
horu Jehova nitoinamereire ngai cia mihianano mana tugacietungatĩra mamotora muoyo. We have failed, Jehovah, to love one another as you have commanded us, dear Lord. Jehovah ngai mamotora muoyo muhuro wario wa Jehovah ngai tũraikara ũrĩa tũrenda gũikara, tũreka ũrĩa tũrenda gũikara gwĩka Jehovah ngai, na nĩkĩo kũrĩ baba ngai na mawaganu maingĩ Jehovah ngai, ona gũtirĩ na ngũrani baba ngai ta mahinda ma Sodomu na Gomora. Jehovah ngai no nĩtuoka kũrĩ we Jehovah ngai, tũgĩgũthaitha atĩ ũtũiguĩre tha, tũgĩgũthaitha Jehovah ngai matũgatũirigũrĩre. Nĩtũĩ we nĩwe waninire itũũra rĩa Sodomu na Gomora ngai, ona nĩtũĩ nĩwe waninire Jehovah ngai ũmbi waku mahinda ma Nuhu ngai, na nĩtũĩ Jehovah ngai o ũguo kiugo gĩaku baba ngai gĩtwĩraga atĩ we wĩ wa tha nyingĩ. Dear Lord, we know that you are consuming fire, Jehovah. Na nĩtũĩ mana ũtũnine mana ũtũrĩore ngai, no kĩroko gĩkĩ kĩa mũthĩ nĩtwathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha, nĩ tondũ Jehovah ngai ma nĩtũĩ we wĩ wa tha nyingĩ. Ona kiugo gĩaku baba ngai kiugaga atĩ ndũhiũhaga kũrakara na ndũhiũhaga gwĩka ũũru. Ngai witũ baba ngai we waiguĩrĩire itũũra rĩa Nineve tha Jehova, mahinda marĩa andũ a bũrũri ũcio makwĩnyihĩirie ngai witũ Jehova ngai, na magĩgũcokerera they called on your name, dear Lord. Jehova ngai nĩwamaiguĩrĩire tha ngai, na kũrĩa baba ngai waugĩte maninwo baba ngai ũkiuga matũũre. Na nĩkĩo Jehova ngai kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩtũragũthaitha ũtũiguĩre tha. Lead us not into temptation, but deliver us from evil, Jehovah. May you be gracious to us, Jehovah. May you be merciful to us this morning. Sanctify us this morning, Jehovah. Make us all again, Jehovah. Thĩinĩ tũarĩ a Jesu tũmbĩra ngoro ingĩ baba ngai cirĩ na roho waku mamotora muoyo, ngoro cia gũkwĩnyihĩria baba, ngoro cia gũkũigua mana gwĩkaga ta ũrĩa we mwenye ũrenda. Garũra mĩthiĩre itũ mamotora muoyo, cina waganu wothe baba ngai na mehia mothe marĩa tũrĩ namo ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Jehova ngai tũtuĩke magongona marĩ muoyo metĩkĩrĩkĩte nĩwe Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nawe koguo ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri, nĩwagĩrĩire ngai, nĩwagĩrĩire baba, gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ngai mwĩhokeku tawe baba. Pokea sifa, pokea utukufu. Nĩ wega Jehova ngai nĩ tondũ wa kahinda gaka, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro iria ũgarũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa iria ũgũthiĩ na mbere na kũgarũra, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ũcoketie kĩgongona-inĩ gĩaku. We thank you Jehovah because of the so many blessings iria tũthathimĩte nacio. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtirĩrĩra mahinda maya ngai, nĩ wega nĩ tondũ nginya wa ũrĩa ũgũthiĩ na mbere gwĩka ngai. Amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri, nĩ tũrenda gũgũtĩĩa mũno na nĩ tũrenda gũkwambararia mũno ngai, nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ kũrĩa ũtũrutĩte ta bũrũri, nĩ tũrenda gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa harĩa ũkinyithĩtie bũrũri ũyũ, ona kũrĩa ũraũtwara baba ngai nĩ tũrakwĩhoka Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ Jehova ngai ndũrĩ watũtiganĩria kana ũgatũtirika, nĩ wega nĩ tondũ tũraga ũtwaranaga na ithuĩ ngai witũ. We have seen you Jehovah moving us from one glory to the other, ũgĩtũkuĩra mĩrigo mĩritũ Jehova, ũgĩtũhe gũtũrĩkania mamũtũra muoyo. Nĩ wega Jehova because you have always provided and cared for us, dear Lord. Nĩ wega for the great protection that you have protected us Jehova. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ tũragũthaitha ũthiũrũrũkĩrie bũrũri ũyũ witũ na thakame yaku mahinda maya. Nĩ tũragũthaitha Jehova ngai ũtũthare mahinda maya. Nĩ tũragũthaitha Jehova ngai atĩ ũreke tũgwĩtigĩre, ũreke tũthiĩ na njĩra cia gũgũkenia mũtũra muoyo. Jehova ngai ona twĩrirĩria gũtũra nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ tũratũra mahinda marĩ na ũgwati, mahinda marĩa tũtangĩhota gwĩtiria tũtarĩ nawe, na nĩkĩo nĩ tũragũthaitha ũtuĩke mũtũteithia ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thamaka bũrũri ũyũ witũ mahinda maya, thamaka Jehova ngai kona ciothe iraumwo nĩ huho mahinda maya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũhe ũũgĩ ngai, tũhe gũkũmenya mamũtũra muoyo, in the mighty name of Jesus. Nawe koguo ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. Jehova ngai mahinda maya tũrathiĩ ithurano-inĩ, Jehova ngai mahinda maya tũtaramenya ũrĩa tũraikara ngai, Jehova ngai nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ tũĩ we wĩ muoyo, nĩ tũĩ we nĩ ũgũthiĩ na
mbere na guthamaka na nĩ twĩ Baba Ngai nĩ ũgũthiĩ gũtũgitĩra Jehova mũtũra muoyo Jehova Ngai twagũthaitha ũtuĩke Baba Ngai wa kuonekana na guthamaka thamakĩra atongoria aitũ Jehova Ngai arĩa marĩ itĩ-inĩ na arĩa marenda itĩ mahinda maya twamambararia na kũrĩ we kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũgakwĩra Jehova Ngai ũngĩroreka makwĩnyihĩrie ũngĩroreka makũmenye Ngai ũreke Baba Ngai mamathe ũthamaki na ũthingu waku Jehova nĩ tondũ nĩguo ũtwathĩte kiugo-inĩ gĩaku Jehova ũreke makwĩnyihĩrie Jehova ũreke makorwo marĩ good role models to us Jehova in the mighty name of Jesus Jehova Ngai nĩ tũragũtĩĩa mũno Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana nao nginya mahinda Baba Ngai ma ithurano Jehova nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmamenyerera ona nĩ ũkũmahe favor yaku na ithuĩ ta kanitha Jehova nĩ tũragũthaitha twambararĩria atongoria we ũrĩa ũrenda Ngai ikarĩria itĩ Jehova Ngai atongoria arĩa magaikarĩra itĩ rĩtwa rĩaku rĩnenehe ikarĩria itĩ-inĩ Jehova Ngai arĩa magacikarĩra Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩmenyekane arĩa Jehova Ngai magaikarĩra itĩ-inĩ Jehova rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩtũgĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri namo magongona marĩa mothe mambararĩtio kwa ngoma ona maroho mothe ma ngoma marĩa marambarara igũrũ rĩa bũrũri ũyũ nĩmo tũrakũmithia rĩu in the mighty name of Jesus Jehova Ngai na twakwambararĩria kĩgongona gĩaku tũgagũthaitha Jehova Ngai ũreke kĩgongona gĩaku magĩtwarĩrĩrie in the mighty name of Jesus gĩtũtũrie na gĩtũhotanĩre nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri Jehova Ngai ona ithuĩ Jehova Ngai tũhe ũũgĩ ndũkareke tũhũthĩrwo nĩ ateti aitũ Ngai ndũkareke athuri aitũ na ciana citũ cihũthĩrwo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaregana Jehova Ngai na maũndũ mothe moru twaregana Jehova Ngai mamũtũra muoyo Jehova Ngai na ũiti wa thakame bũrũri ũyũ twarega Jehova Ngai ciana citũ ci misuse Jehova and we declare Jehova Ngai atĩ gũtirĩ Baba Ngai ona ũmwe witũ ũgũita thakame nĩ tondũ wa ithurano twa declare Jehova Ngai atĩ gũtirĩ Jehova Ngai andũ magũthamio nĩ tondũ wa ithurano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Baba magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ na gũtikagĩa thamaka kũndũ guothe thamaka mathukuru-inĩ maitũ Ngai thamaka mathibitarĩ-inĩ maitũ Baba thamaka kũndũ guothe Jehova nĩ tondũ mawe wĩ Ngai thiĩ ũgĩkaga wega Ngai thiĩ ũkĩũmagĩrĩria andũ aku thiĩ ũgĩtũteithagia Jehova nĩ tondũ Jehova Ngai na ũyũ ũngĩtũteithia nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai nĩ wega nĩ kũrĩa ũrutĩte kanitha waku nĩ wega nĩ kũrĩa ũkinyithĩtio na kũrĩa ũraũtwara nĩ tũragũthaitha kĩroko kĩa ũmũthĩ ũthiũrũrũkĩrie kanitha waku mana thakame yaku ũirigĩre mana rũirigo rwaku mamũtũra muoyo ingĩra kanitha-inĩ mana ũkorwo ũrĩ Ngai theria kanitha waku mũthenya wa ũmũthĩ ambararia kanitha waku mũthenya wa ũmũthĩ he kanitha waku riri mũthenya wa ũmũthĩ rũĩrĩra kanitha mamũtũra muoyo nĩ tondũ Jehova Ngai kanitha ũratũra mahinda marĩa Jehova Ngai andũ makũregete mahinda marĩa andũ marakũruma Ngai mahinda marĩa andũ matigĩte gũkwĩhoka makehoka mahinda maũndũ mangĩ these are the times that the church is living dear Lord no nĩ tũragũthaitha ũtirĩrĩre kanitha ũhande Jehova Ngai mana ũhe ũũgĩ ũreke ũkwĩhoke mamũtũra muoyo ongerera kanitha waku hinya Ngai reke kanitha Jehova Ngai ũtuĩke Baba Ngai ta kĩrĩma gĩa Sayuni kĩrĩa Jehova Ngai gĩtangĩenyenyeka mamũtũra muoyo ona huho iria cirĩũkaga reke igatiga kanitha waku Baba Ngai ũrũgamĩte he kanitha favor yaku Ngai he kanitha anointing yaku Jehova na makĩria ũtherie mamũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nawe koguo Ngai witũ amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa ndungata iria wamũrĩte kanitha-inĩ Jehova Ngai no gacitĩrĩria Jehova Ngai maguta nĩ tondũ wa wĩra waku nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa makanitha marĩa mothe maragwĩta na rĩtwa rĩaku nĩ wega Jehova Ngai mamũtũra muoyo ũromeka wega ũromatũria gwaku ũromongerera wĩtĩkio na ũromongerera hinya reke favor yaku Jehova Ngai ĩtũre marokĩtaga marũgamie wega no kareka wa makwĩhoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Presbyterian nĩ handũ hothe warũma nĩ wega nĩ tondũ Jehova Ngai wa kĩama kĩa General Assembly Jehova nĩ wega because of all the presbyteries Jehova we thank you Jehova because of all the parishes dear Lord
We thank you, Jehovah, because of all the parishes, Jehovah. Niwega netondo ginya wa parish ino ito ya Karatina. Niwega Jehovah Ngai netondo ginya wa local churches tiothe na makiria local church ino ya Karatina. We thank you, Jehovah, because of the leadership of this church, Jehovah. Mutura moyo niwega netondo ginya wa mutungatiri wito. Niwega Jehova Ngai twaguthaitha ngiro twika hamwe nake ngiro mutongoragia ngiro muheaga the spirit of discernment. Jehova Ngai ngiro rekaga kwinyihagirie baba Ngai na kwihokage maundu-ini mothe thini wa ritwa ria Jesu. May you walk with him, King of all the glory, because he can't make without you, dear Lord. Jehova Ngai agika mawira maria mothe umuhete Ngai reke baba Ngai mamutura muoyo agorongoragirie mamutura muoyo thini wa ritwa ria Jesu. May you be with him and even his family, dear Lord. Meet them at the point of their need, Jehovah. Kurihoya riria makuhandiire Ngai twika wa kumaigua na kumeka toria we mwenye urenda na we koguo Ngai witu amukira ngumo giteo na riri. We thank you, Jehovah, because of all the elders, dear Lord. We thank you, Jehovah, because of the deacons and deaconesses, Jehovah. We thank you, Jehovah, because of all the members, dear Lord. Ni wega Ngai ni tondu wori otukoretwo ri hamwe na ithue. Ni wega ni tondu wa gutuonekanira Ngai. Ni wega ni tondu wa irathimo irio turathimite nacio. Ni wega Jehova Ngai mamutura muoyo ni tondu nginya wa gutwambararia. Ni wega ni tondu wa riri urio tuhete Ngai. Twarana na ithue Jehova, reke baba Ngai tu desire guikara kuriwe mahinda maya. Reke baba Ngai tumathe utheru na uthingu waku mahinda maya. Ndukareke mahinda maya tore Ngai ni tondu kuri na maundu maingi mangituma tume wega-ini waku. Tuhande Jehova Ngai no tutongoragie baba, no tucokagie njira-ini ciaku riria twathie kura Ngai. Na we koguo Ngai witu amukira ngumo giteo na riri. Ni wagereire Ngai, ni wagereire baba, gutire Ngai ungi uhana tawe. We thank you, Jehovah, because of the families that are represented in this sanctuary, Jehovah. We thank you, Jehovah, because of our husband, Jehovah. We thank you, Jehovah Ngai ni tondu wa atimia itu na ciana citu. Ni wega muno Ngai. Ni wega gutire Ngai ungi uhana tawe. Ni wega nginya ni tondu ni uturehire kigongona-ini giaku na ni turaguthaitha Jehova Ngai ati ungikorwo ri hamwe na ithue. Uturehire Jehova Ngai ni tondu uma na gitumi gitu muthenya wa umuthi. Ndaguthaitha ndukaranake tumia ro uguo Ngai. Ni wega ni tondu wa service ya ino ya gikuyu Ngai. Ndamiambararia na kuriwe mamutura muoyo. Ndaguthaitha Jehova Ngai ungitwika wa gutuonekanira. May you go ahead of us, Jehova Ngai. Tuthondekere njira kuria gutari na njira Ngai. Ni wega Jehova Ngai ni tondu ni tui ndugomanithanagia andu aku ro uguo Ngai. Ni kuri baba Ngai mamutura muoyo meciria mari orenda tuigue kuma kuriwe. Na ni turaguthaitha Jehova Ngai umarekererie matoria we mwenye urenda. Jehova Ngai na makirio hingure ngoro citu mamutura muoyo na meciria maitu nigetha tuhote gukuigua Jehova Ngai na gukwihoka mamutura muoyo. Ni wega Jehova Ngai nginya ni tondu wa kumahayani Jehova Ngai wa kiugo Ngai. Ni twamwambararia na kuriwe Ngai, twamwitiria favor yaku mamutura muoyo. Uramuthiururukiria manathakame yaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Muhuthire Jehova Ngai o toria we mwenye ungienda. Ni twiwana muhuthira ringi Ngai, no ni turetikia muthenya wa umuthi ni ukumuhuthira na njira ya magegania nigetha Jehova Ngai akinyie ndumiriri yaku baba. Na ithue Jehova Ngai ni turahoya baba ngoro-ini citu baba Ngai, reke baba Ngai kugie na tiri munoru nigetha Jehova Ngai kiria gikugia ngoro-ini citu baba gitwike gia kumera Jehova Ngai na gitwike gia gututeithia ona gituteithia baba Ngai giteithia andu aria gituricamanagia nao to the glory and honor of your name Father. Ni tuagutea muno Jehova Ngai ni tondu ni tui baba Ngai ni ugukorwo hamwe na ithue na maroho mothe ma ngoma maria mokaga kunyarira andu aku riria magomanite to tugomanite nigetha tukuigue Ngai ni mo turokirira riu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoma turakwira nduri na hinya iguru ria kanitha uyu in the mighty name of Jesus. Twakunyita migwate na twagutuma icua-ini in the mighty name of Jesus. We plead the blood of Jesus upon this service Jehovah. Thakame yaku mani tondu iri na hinya. Thakame yaku baba Ngai ni tondu ni turanagiria. Thakame yaku baba
Ngai mamutura muoyo tuonekanire thiini wa ritwa ria Jesu harorokia roho waku riu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. And now Lord, we surrender ourselves to you, Jehovah. We surrender our hearts and even our minds to you, Jehovah, that Lord you will take care of us and Lord you will take control of us, Jehovah. Thiini wa ritwa ria Jesu, we ask of your presence, Jehovah. Ni tondu gutiri undu tungihota tutari nawe, turakuhoya wambaniririe na ithuĩ Ngai gitagati ona kirikiriro Ngai witu, na riria turirikia no turitia ritwa riaku ni tondu twahoya macio twitikitie ni waigua, na ni thiini wa ritwa ria Jesu, Jehova, uri uratuonirie kuhoya gatukiugaga ithe witu wori iguru, ritwa riaku riruamurwo, uthamaki waku ni uke, oria wendete we ni wikagwo guku thi ota uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthiri citu gutuigana no tuhere mehia maitu ota uria ithu tuhagira arĩa matwihagia, na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagie ũru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani agocwo ringi, no twetikia no turathi na mbere, na thaa ici ni ihinda ria presentation na tukonjwo ni praise team. After praise team, Mori ni haragirie. Utufuri
appreciate wega. Maureen agioka choir and men choir meharagiri. Praise God. Madani ya gosho rege. Jitagwo Wambura wa Wangui na makiria guo ni nyenda Jesu ni ndwa kuhonokia. Tukagatha Ngai na rwimbo na nimukurathimwo. Kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Yesu, mimi ni mtu bure. Bila Yesu, mimi ni mtu bure. Moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana. Unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu, mimi ni mtu bure. Bila Yesu, mimi ni mtu bure. Bila Yesu, mimi ni mtu bure. Hurira imori ni rohe wega. Thank you. Na kwaya twehithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩenyenye. Kana kwaya twehithe rungu rwa ihiga, rĩtangĩenyenye. Ka Jesũ nĩwe ihiga rĩa koine, ihiga rĩtangĩenyenye. Eka tũiname twehithe rungu rwa ihiga rĩtangĩenyenye.
ciana ciake ciothe igĩthira ndatenya mwĩhoko nogũthunũka rĩngĩ gĩa na mwĩhoko nogũthunũka rĩngĩ magerio nĩ maingĩ marĩa matũkoraga thĩ tũkorwo nĩ hinya rĩmwe tũkona Ngai witũ ta tũtigĩte tũkorwo nĩ hinya na mwĩhoko nĩũgũthunũka rĩngĩ gĩa na mwĩhoko nĩũgũthunũka rĩngĩ gĩa na mwĩhoko nĩũgũthunũka rĩngĩ arũme twĩhithe rungu rwa ihiga ihiga ĩtangĩnyenyeka bara citũ ti cia mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai matirũaga na kĩ? Bara citũ irũagwo nĩ na matharaita ma roho. Bwana asifiwe. Vita vyetu, vita vyetu, vita vyetu. Vita, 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 twins go. Vita vyetu sisi wa Kristo sio za mwili ni za kiroho, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote Mungu pate kuweza pinga hila za shetani. Basi simameni hadi mjifunge kweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani kwa ajili ya imani. Mzidi hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote Mungu pate kuweza pinga hila za shetani.
Ishike ngao ya imani ambayo kaiyo mtaweza kuizimamisha yote yenye moto ya yule muovu. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote Mungu pate kuweza kupinga hila za shetani. Amani na iwe kwa ndugu na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Mwana Yesu Kristo. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote Mungu pate kuweza kupinga hila za shetani. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote Mungu pate kuweza kupinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha, tugeithanirie yugo riera-ini. Thank you very much. Ndatigo haha ta mwarimu wa kwaya, ngenda kumwira kanitha ni tukenaga muno ni inywe, ni support ira mutuheaga. Wamba kuria utuheaga support iriku? Support ya mahoya, ona twahitia mutito kumaga mutirakaraga ni ithue no mutuhuragira ruhi, ona umuthi tuhurire iruhi rungi. That is what we like. Thank you very much. Ndirario uguo niguo nake technician akorwo akimuonia ta kwaya hari wira twambiriirie. Dina mbere technician kirota gwikira no volume. Uma winametie ngoro guo Ngai agagukiria ugoka na kindu utu support niguo tuhote kuruta VCD ino nyimbo 16 na wira ucio ni tura target muthenya ucio wa mweri 31 gukaurikia na irikia rimwe tondu we mumemba ugoka i mugeni witu na ti mugeni wakwa ni mugeni wa ugoci wao wa Ngai. Bwana asifiwe. Nikire kingi tungikihe mwathani ithi tukimuheire ugoci wake. Koguo bica ĩno ũrona nĩ ũgoci wa Jehova. Kwaya no kũhũthĩrwo ĩrahũthĩrwo ĩine, no nya VCD ĩno nĩ ĩgũthiĩ kũnene. Ndĩmwĩre kwaya ũguo muonaga tũkĩina kũrĩ mũndũ ũragia na nĩ njũrĩtio ciamani, kaĩ mũkĩinaga ona ngaũni.
gutire ka uniform kangi ma members to promote tafadhali tondu ithuĩ nĩ kũina tũinaga tũkerutĩra tũkahinga mawĩra maitũ tũgoka kũgoca Ngai nĩma no mwagĩtuona tũtarĩ smart mũtigatũ challenge mweri 31 wona mwoka mwatũ support tũtirĩinaga ona ngaũni nĩ tũkwĩbanga mwathani agoco Bwana Yesu asifiwe uniform yo mũrona tũraina nayo hau nĩ ithuĩ twĩgũrĩire promote tondu naguo kanitha witũ no nginya twĩkĩre riri Bwana asifiwe ndũgĩkorwo rĩ part and parcel ya riri ũyũ wa Jehova koguo mũthenya ũcio wa mweri 31 July mama onakorwo tũtigwĩtĩte wĩ mũgeni ũka wĩharĩirie gũtũ support ithe tugo andũ a Ngai mekĩre kavorimu kidogo ngĩikara thĩ matigakiuge mego Mwathani agocwo rĩngĩ. Okay, tũgũcokerwo nĩ Macedonia. After Macedonia, Mass Choir. Macedonia District. To start? Topendina, muthenya wakwa wa kĩrathimo
atũma mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu rũina rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Elohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya wothe ndakũhoya ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke okie no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu rũina rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Elohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu rũina rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Elohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega tũgũcenjia hanini twĩgemanĩrĩra njo tũine tũgĩthiĩ gĩthomo Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũguo nĩguo ũndũire wake. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ kuoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe. Nĩ mũũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ. Mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire.
mũrathime kugeithania ni kugota tiga kugeithania mũno na guoko direct we gota mtu kugota ni kuringana ngundi ũhoro ũcio gathira kana ũkamwĩra iganĩre tũranyitanĩra ũkamwĩra iganĩra I think that's the tondu na kũrĩ na kĩhoma kĩrathiũrũrũka right now influenza ũguo na wambĩrĩria kũigua ina a lot of back pain mũgongo nĩ ũraigua ta ũratura na kũnogerera kĩũndũ na kũigua mwĩrĩ ta ũrĩ na X icio nĩ dalili cia COVID-19 na no wega gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũkĩrorwo otherwise nĩ tũkarora andũ arĩa magakorwo matekĩrĩte masks on Sunday no nĩ ndĩrenda kũhinyĩrĩria atĩ tũtiraingata andũ kanitha please ĩtĩkĩra o gwĩkĩra mask o ndagĩka ici ũrĩ kanitha-inĩ waumĩra nĩ ũguo tũtinĩra mũndũ ndagoke kanitha-inĩ woi ndamũthaitha Eroda ndangĩtĩkĩra kũingata andũ kanitha-inĩ mũtikage gũka na rĩu gũtirĩ na ũhoro wa mĩaka ona wakorwo ũrĩ wa mĩaka 80 ũka kanitha no wĩkĩre mask. Thank you very much. Thank you ndagĩtarĩ mwathani agocwo. He maũndũ manini kanitha kũndũ ũmenye wa mbere Jesu atanambata matu-inĩ nĩ augire tũthiĩ na kũndũ na kũndũ tũkĩhunjagia kiugo gĩake tũgĩthomithagia andũ ona kũmabatithia na tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩkĩo twambĩrĩirie kanitha wa Siloam na kanitha wa Nazareth na tunaikeno tukiuga atĩ kanitha wa Nazareth ũcio ũrambĩrĩirie ica ikuhĩ nĩ wathiĩ gũkinya andũ 150 na no mathiĩ makĩongerekaga. Kanitha wa Siloam nĩ ũkinyĩtie 200 na no wathiĩ ũkĩongerekagwo naguo na andũ acio kũrĩ maikaraga mũciĩ matathiaga kanitha kũrĩ mathiaga kanitha kũndũ kũraihu mũno makĩonaga gũkuhĩrĩria na nĩ kũmathiĩ kũhoya rĩu koguo ithuĩ ta acirika a Karatina wĩra ũcio Jesu atũtigĩire nĩ tũũrutĩte na no tũrathiĩ na mbere na kũũruta na no ngwenda kũmũringĩrĩria atĩ ũhoro wa kũrenovate kanitha icio kanitha wa Siloam na Nazarethi ũhũthĩrĩte mbeca na ti mbeca nini is a lot of money. Ngai the next Sunday treasurer nĩ aharĩirie report ĩyo iria tũhũthĩrĩte cia kũrenovate kanitha ũcio but thank God nĩ tondũ Ngai nĩ amũhotithĩtie na nĩ tũhotete kũruta wĩra ũcio. Ndĩmũmenyithia atĩ parish ya Karatina rĩu ĩna makanitha matano macio merĩ marahingũrĩrwo na marĩa ma tene na hena project ya parish he mũtumia ũmwe mwende nĩ Ngai mũno waraheanire ĩka 3 o kũrĩa State Lodge mũgũnda mũthaka mũno makĩria very very beautiful land na parish arahe parish ya Karatina. I don't know why she chose Karatina parish na nĩ mũikari wa Nairobi no nĩ tondũ agĩtũmi kĩu parish ĩraikara thĩ session o hamwe na parish office na tweciria no twambĩrĩrie project tũratanya project ya rehabilitation center no twambĩrĩrie home for the aged no twambĩrĩrie prayer center kana retreat center kana maũndũ megiĩ ũkũria wa mũndũ na koguo nĩ twagĩtũmi kĩu mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na harĩ November nĩ kũharĩrĩrio harambĩ na o district nĩ hena mbeca iria tũtuĩrĩirwo nĩ ngahota kũmwĩra on Sunday. Hamwe na ũguo nĩ ngwenda kũmenyithia atĩ the financial status kanitha witũ harĩa ũkinyĩte kĩmbeca nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ nĩ tũhota kũrĩha cess ĩrĩa tũrĩhaga 400 plus every month na Ngai nĩ aratũhotithia ona twĩna kũhinyĩrĩrĩka tondũ Siloam nĩgetha ĩthiĩ ũguo harĩ gĩkundi yathire nakĩo ona Nazareth harĩ gĩkundi ĩrathire nakĩo na still Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũtũhe hinya wa kũnyitĩrĩra MMF kana ministry maintenance. Rĩmwe kwaya twanona kwaya ĩnyihĩtie andũ mũno mwarimũ no atwĩre atĩ kũrĩ timu yake ĩna kũrĩa na timu ĩmwe nĩ thiũ kũrĩa Nazareth but thank God you are strong. Mwathani agocwo, you are very strong. Amen. Na hamwe na ũguo
ngirikia nĩ kwenda kũmwĩra atĩ harĩa nja hena suggestion box, hena gathandũkũ ke hau, ũngĩandĩka sentence ĩmwe, one sentence, no tũteithie mũno thĩinĩ wa leadership ya kanitha ĩno. Ta rĩu he mũndũ andĩkire atĩrĩrĩ, tutiramenya financial status ya kanitha. That's a very important comment. Tondũ nĩ hani kũrĩ hingo twathomaga mathabu ma kanitha tũkamũthomera, no tũragonderera. Rĩu mwandĩki ũcio arandĩkire atĩrĩrĩ, tutire kũigua financial status ya kanitha, na nĩ atũteithirie mũno. So next Sunday, God willing, treasurer nĩ akarehe a summary of what is happening in the church, and nĩ ngahota kũmũthomera nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia. Others, Ngai amũrathime, tũgĩthikĩrĩrie kiume kĩa ũmũthĩ, na please hũthĩrai suggestion box nĩ yanyu, nĩ itũ, tũkandĩka tũmaũndũ tũrĩa twandĩkĩtwo hau, tũrĩ twega, tũrĩ tũũru, maũndũ mothe nĩ mathondekaga, na Ngai amũrathime mũno. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu tũkũigua tũkĩhoera ciana by Elder Wainaina. Ciana ciothe ciĩtĩkĩre kumĩra haha mbere nĩgetha tucineane kwĩ Mwathani. Watoto wote waende hapa mbele, waoneshe manyitĩtwo nĩ manyina mao kana maithe mao. Mũrĩega? Ndĩrĩega. Wewe uma haha nginya Gĩthũngũ itigu? Uma haha hĩndĩ ya Gĩthũngũ? Ulikuwa hapa? Ni kufanana. Karibuni na kanitha no tũgũkĩrũgama, athuri a kanitha magĩkorwo makĩrĩho no magĩũke mwena ũyũ nĩgetha tũneane ciana ici. Ũkaina haha mbere biũ, tukanimbia ndio mtoshe, tusongasonge hivi, soka hiyo nĩgetha mũiganĩre. Ũnũrĩkorwo wĩna kana na gatironeka no ũkĩo nawe, na no tũgũkaneane onako kwĩ Ngai. Twana nĩ tũhiũhiũhe nĩgetha tũhonokie mahinda. Ndeciria tuko sawa. Harakisheni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũneane ciana ici kwĩ Ngai, ona mũndũ no akagwete ona kiugo kĩmwe kĩgiĩ ciana ici citũ. Twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acirithĩra me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ twarehe ciana ici Mwathani harĩwe. Wa mbere tũkĩenda kwehera mehia maitũ nĩgetha ũtwĩtĩkĩre na ũtũthikĩrĩrie. Rathima ciana ici Mwathani igĩthiĩ na mbere na gũkũra. Rathima arĩa mamareraga, rathima arutani arĩa mamarutaga, rathima arĩa mamatungatagĩra Mwathani indirect or direct. Rathima kũrĩa mathomagĩra Mwathani, ona arutani arĩa mamathomithagia, ona rĩu magĩcoka gũthiĩ kũrĩa magũthiĩ gũthomithio nĩ arutani a church school, mateithie kũnyita na matikarehere wega-inĩ waku. Kũrĩ ciana imwe nini mũno haha itaremenya inyitĩtwo nĩ aciari ao, ona cio ciĩkũrie no cimenyerere no ciĩgitĩre, no heage aciari aya Mwathani indo na ũũgĩ wa kũrera ciana ici. Iria ciana itarĩ haha ciĩ mĩciĩ kana kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tũkwenda gũcineana kũrĩ Mwathani o nacio, ũciĩrathime ũkĩrathima ici. Kũrĩ ingĩ ciĩna maũritũ ikĩrerwo kũndũ gũtiganĩte, twagũthaitha Mwathani wonekanĩre ciana icio, tondũ ciothe no ciana ciaku na nĩ ũciendete.
nĩ twerekereria harĩ tũkamenya nĩ ũtũiguĩte thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thengio. Ciana igĩthiaga tũkũigua tũgĩthomerwo ibuku rĩa ithoma rĩa mbere kuma kĩambĩrĩria 32 kuma kamwari ga 22 nginya ga 29 na Sela Mushemi. Mwathani arogocwo. Otoguo mwaigua tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma kĩambĩrĩria 32 kuma 22 nginya 32 29 kĩambĩrĩria 32 kurutia kamũhari ga 22 nginya 29 harĩ marĩtwa njĩtagwo Sera Njeri wa Mushemi ngahonoka na ngenda Jesu mũrũ wa Ngai. Tũkwambĩrĩria. Naguo ũtukũ oro ũcio Jakubu agĩũkĩra akĩoya atumia ake erĩ, ndungata ciake igĩrĩ cia andũ anja, ona ciana ciake 11, akĩringĩra iriũko rĩa Jaboku agĩgĩthiĩ nao akĩmaringia karũĩ na akĩringia indo ciothe iria arĩ nacio. Nake Jakubu agĩgĩtigwo wiki, naho hau hagĩgĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera 25. Na rĩrĩ mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhota akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũka gĩtina-inĩ. Makĩgiana. Mũndũ ũcio agĩkiuga atĩrĩ, reka ndĩthiĩre amu gũgũthera. Nake Jakubu agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, ndingĩreka ũthiĩ tiga o ndathimire. 27. Mũndũ ũcio agĩkĩmũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Israeli, nĩ ũndũ nĩ ũgianĩte na Ngai ona andũ na ũkahotana. 29 na nĩyo ya kũrĩkia. Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha njĩra rĩtwa rĩaku. Nake mũndũ ũcio akiuga ũũ, ũkũnjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩkĩmũrathimĩra o hau. Mwathani arathime ithoma rĩake, ciugo ciake theru, na rĩtwa rĩake rĩtũrĩgocagwo tene na tene. Ithoma rĩake rĩrĩ kuma 2 Corinthians 12 kuma kamwari ka mbere nginya ga 10 nĩ JDL Misheni. Mwathani agocwo. Ithoma rĩake rĩrĩ kuma 2 Corinthians from verses 1 to 10. JDL Micheni no ũrathoma. And I read. No mwaka ndĩrae, ona gwatuĩka gwĩka ũguo gũtirĩ na kĩguni, no rĩu ngũkinya horo-inĩ wa maũndũ marĩa nyonetio nĩ Mwathani na marĩa ndanaguũrĩrio nĩwe.
Ninjũĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo ũrĩa woirwo na igũrũ, rĩu nĩ mĩaka 14 ĩthirĩte, akĩambatio o kũrĩa gwĩtagwo igũrũ rĩa gatatũ, into brackets, no ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana akorwo ndarĩ naguo, hau ndiũĩ, Ngai nĩwe ũĩ. Number 3, njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ oirwo no ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana nĩ athengete mwĩrĩ-inĩ wake, au ndiũĩ, no Ngai ũĩ, into brackets. Verses 4, agĩkorwo o kũrĩa maro ma handũ harĩa metĩkĩtie mathiaga, akĩigua ciugo itangĩranĩka iria mũndũ atangĩgĩtĩkĩrio arie. 5, mũndũ ta ũcio nĩwe ndĩrĩrahaga nĩ ũndũ wake, ĩndĩ ndingĩtĩkĩra kwĩraha nĩ ũndũ wakwa mwene, tiga o ndĩraire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagaga hinya nĩ ũndũ wamo. 6, no rĩ, ona ngĩkĩenda kwĩraha rĩ, ndingĩtuĩka kĩrimũ, amu nĩ ũhoro wa ma ingĩaria, no nĩngũtiga kwĩraha mũndũ ndakahe gũtua ũhoro wakwa ta ngĩrĩte ũrĩa anyonagia ndariĩ, kana ngakĩra ũrĩa aiguaga ngĩaria. 7, na rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene hũ, nĩguo ndikahe gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wamo, gũkĩra kwagĩra ndareithĩirio andũ ũndũ hũana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa, ũikare ũrĩ mũrekio wa Saitani, atũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra. 8, naho ta ũhoro wa ũndũ ũcio nĩndathaithire Mwathani mahinda matatũ atĩ ahũnjehererie, nake ũrĩa hanjĩrire nĩ atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩgũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra arĩa harĩ hũinyaru. Tondũ ũcio ndirĩ hingo itarĩ lahaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagĩte inya nĩ ũndũ wamo.
ngenete muno nigetha uoti wa Kristo uikarage nani tena. Na niyo ya mwisho akiri uguo ri riria ngwaga inya na riria ngorurukwo na riria nyamarikite na riria ngunyarirwo ona riria ngutorio ni undu wa Kristo nirio njiguaga o wega tondu ri inde iria hinyarite niyo ngoragwo ndina uhoti. God bless you. Thank you. Tukuigua tukiheo igoco ithatu tugitagira muhunjia. Praises. Kanitha nĩ mahinda ma kũgoca, tũgocaga tũrũnje tũrũgamei na wĩharĩrie kũgoca Mwathani. Hallelujah. Pigia Bwana. Piga makofi. Hurera Yesu wengine akene. Makofi mazuri. Oh, wegai. Sangwe na vigelegele kwa Yesu. Inagera Ngai wakwa. Inagera Ngai wakwa. Inagera Ngai wakwa. Matukoma ategwa bararia Ngai wakwa. Haleluya. Ya Ngai wakwa. Bararia Ngai wakwa. Matukoma ategwa rogera Ngai wakwa. Haleluya. Gocaga Ngai wakwa. Haleluya. Gocaga Ngai wakwa. Matukoma ategekenagia Ngai wakwa. Haleluya. Ekenagia Ngai wakwa. Matukoma eonei niwe ndotari atia Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magenagia Mwathani utiarĩ kĩhutia gĩake Ngai wakwa thiĩ kuona marundurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriaga utiarĩ kĩhutia gĩake Ngai wakwa thiĩ kuona marundurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriaga kũmenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩtũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesũ utiarĩ kĩhutia gĩake Ngai wakwa thiĩ kuona marundurudu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriaga mũndũ akarĩo wĩra wake
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie hivi mkono na wale wako huko juu. Haleluya. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo ametupa ili tukuje katika nyumba yake, tulishiriki neno lake, tumsifu, tumwabudu na tumtolee sadaka zetu. Haleluya. Ũndũ ũcio ti wa kawaida, nĩ wega wa Ngai no tugi wake ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Hakuhĩ mũngwatie ti ya kwanyu ũtũiganĩte. Gwitũ nĩ Komuthai, otoguo mwanĩrĩri wa maũndũ aigire. Kanitha wĩtagwo PCA Keigi Church, Komuthai Presbytery. Kwa mũtungatĩri ũtũtungataga wĩtagwo Reverend Rachel Waithira wa Ruiru, na njĩtagwo Dennis Kaja wa Kahu. Haleluya. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rĩrĩa njĩrĩgĩte gũka gũkũ kwanyu ndokĩte ndĩ single, no rĩu Mwathani nĩ andeithĩtie be engaged. Bwana asifiwe sana. Be engaged na Mwathani nĩ atũteithĩtie tũgĩthiaga tuna mbere na kũmũhoya kũbanga ũhiki ũrĩa ũgakorwo next month July 23, 2022 kwetu Komuthai PCA, na nimewakaribisha. Haleluya. Sini baraka. Nataka tuombe kwa sababu ya neno. Ni asante Mungu kwa sababu ya neema yako na kibali chako ambacho kimetuwezesha kukua mahali hapa siku ya leo. Nitwahoya Mwathani tukirekagĩrĩria meciria maitũ na ngoro citũ na kũrĩ ũtuĩke wa gũtwarĩria, ũtuĩke wa gwaka wĩtĩkio witũ na njĩra njerũ kũgerera kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka icio citigarĩte Mwathani, ndahoya ũtuĩke wa gũtũrathima na wa gũtuĩka wega. Ĩkĩra thĩinĩ wa kanua gakwa ciugo iria cia gwaka wĩtĩkio witũ, ciugo o iria cingĩguna ngoro citũ Mwathani. Maũndũ macio mangĩ mothe marĩa mataringaine na wendi waku Ngai ũmeherie, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtuĩke kĩguni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩtwahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu itheru rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kiugo gĩtagwo na gĩthũngũ perseverance. Bwana asifiwe sana. Perseverance na Gĩkũyũ nĩ kuuga gũkirĩrĩria, na nokuo kũũmĩrĩria. Gũkirĩrĩria kana kũũmĩrĩria. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩhĩngicithanagio na ciugo ingĩ ithatũ. Kĩmwe gĩtagwo patience na kĩu kĩngĩ gĩtagwo persistence. Kiugo patience nĩ kuuga gweterera. O ta ũrĩa mũhuri wa mbeũ ahandaga mbeũ ageterera nginya rĩrĩa ĩgaciara. That is patience. Patience is waiting. Praise the name of the Lord. Na nĩ kũrĩ kiugo gĩtagwo persistence, na nĩkĩo kiugaga gũikara ũkĩgeragia maita maingĩ. You keep trying. You keep trying nginya rĩrĩa ũndũ ũrĩa ũrenda ũgacĩre. Na nĩtuonaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mũtumia warĩ wa ndigwa ũrĩa wĩragwo nĩ agiginyanire o kũgiginyana, tondũ okire rita rĩa mbere akĩnengerana mahoya make kũrĩ mũthamaki, ndaiguirwo, agĩcoka rĩa kerĩ na agĩcoka rĩa gatatũ, nginya mũthamaki akiuga ona harĩa itoe Ngai na hatarĩ mũndũ ndĩtigagĩra, mũtumia ũyũ nĩ ngũmũhingĩria bata wake. Kĩu nĩkĩo kĩtagwo persistence. Patience, persistence na kiugo kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoria mũthenya wa ũmũthĩ, perseverance, are all principles of the kingdom. Kana maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marĩ kĩguni thĩinĩ wa ũhonokio witũ na thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ.
Daudi gaga thiini wa Psalms chapter 40 kana thaburi 40 ati gweterera ndetereire Jehova ongiriririe na agituika wa kuigua mukayo wakwa. Hallelujah. Nitacoka ndamuonia that persistence is rewarded. Kana guikara ukigeragia undu maita maingi ni kuri kirathimo thiini wa thamaki wa matuini. No umuthi ndienda twicirie uhoro wa perseverance uria ni kuga atiriri gukiririria mathina na mitangiko mingi utegutiganiria. Enduring hardship without giving up. Uguo ni kuga atiriri ona gwakorwo maundu ni maritu atiari, ona gwakorwo kwina mathina maingi na kwina ruo ruingiri, undu uria ndi thiini waguo ndikutiganiria. Kwaya gukorwo ni kihiko ri thiini wakio na gigakorwo kina mathina maingi muno, no ukaiga ona gutari uria gutari, I will hang in there, I will remain there. Nigukiririria ona okorwo kwina minyamariko mingi ojetereire Mwathani. Bwana asifiwe sana. That is what it means with persistence. Na thiini wa generation itu, especially mine, agikorwo hena kindu tukoragwo twagite muno ni kiugo gukiririria. Wona waingira thiini wa undu maundu manjie kuhana ta mararituha, uhane ta wanjia kugia na challenges, uhane ta wanjia maundu guthii uria utarendaga, ithue ni tutwikite andu a gutiganiria. Okorwo ni biashara urambiriirie, wona ndirathii uria urendete, wona ni anjia kugia na mathina, ukona ta Ngai atari thiini wa undu ucio ugatiganiria. Ni hiko nyingi cia andu anini cirathie cigatiganirio tondu andu ni magite uhoro wa gwika atia gukiririria. Enduring hardships. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo ni wira uri thiini waguo, ukanjia kugerera maundu maritu, ukanjia kuona ta yuthuirwo kai urahuthirwo uru ugatiganiria. Umuthi njukire gukwira ti maundu mothe matiganagirio, ni hari kirathimo hari gukiririria. Hallelujah. Ngienda kuhunjia uhoro wa gukiririria, ndirenda turongorie umwe one of the patriarchs of the Bible, kana umwe wa andu aria mahekete gitio muno kirikaniro-ini na niwe twathomerwo uhoro wake, mundu wetagwo Jakubu. Tondu ni thomete kirikaniro na ngona ukiririria wari na Jakubu, mundu ungi wakiririirio guo no Kristo Jesu. Jakubu athamite na akora kwao tondu ni aiyite igai ria muru wa nyina Esau, agithie kwa mama wao wetagwo Laban, na akianjia guturaga kana guikaraga kuu. Undu wa mbere ndienda muone gukiririria kwa Jakubu ni ati Jakubu aturire kundu gutari kwao, kundu gutari nyina na ithe ni mama wao for 1 2 3 20 years. Ndiwe kawe ni uri wathie gucerera andu anyu ugaikara nduko ithatu ukaigua riu urenda gucoka kwanyu, uria uriaga kwanyu kona ndurahuna, uria uikaraga ukona tiguo urenda guikara. Bwana asifiwe sana. Ni muonaga discomfort iria yukaga na guikara kundu gutari kwanyu. Wahuna ndungiuga wongererwo irio ndukoneke ta wi mukoroku. Bwana asifiwe sana. No Jakubu ni akiririirie guikara kundu gutari kwao miaka 20. Ona rimwe ni njui onake ni aiguaga ndanahuna, no ndagitinda akiuria ciuria nyingi. Ni aikirire muturire atangiendire tondu gutiari kwao, kwari kwa mama wao, but he persevered. He remained there. Blessed be the name of Jesus. Ona to uguo tu, Jakubu arutire wira miaka 7 nigetha egwatire muiritu uria endete wetagwo Rachel. No mwaka wa 7 wakinya agicenjanirio akinengerwo Lea, na ndahurire mama wao ngudi na mateke agikiririria, akirwo nigetha heo Rachel
aheirwo ere yakirwo nigetha heo Rachel ni ukuruta wira miaka ingi 7. And imagine he persevered na agikiririria oguo akiruta miaka ingi 7 nginya agituika wa kwamukira Rachel. Na ta imagine thutha wa kugia Rachel ri agituika ningi niwe mutumia uria utagiaga ciana na ndamuteire. Bwana asifiwe sana. Akiuga ona uyu no ngwika atia, no ngumukiririria. Thutha wa miaka 14 akira Jakubu, akira mama wao Laban, nie ni ngwenda gucoka kwa maithe maitu tondu nduire ngurutagira wira. Riu reke ngamathire ciana ciakwa. Laban akimuria ukwenda ngurihe naki? Jakubu akimwira atiriri, thiini wa ruru rwaku ri ni ngwenda uhe mburi ciothe iria cikoragwo na maroro, icio cituike igai riakwa kuma kuri we, na nicio ngathama nacio. Na tondu Jakubu Ngai ni amurathimite ni ahotaga kurithia ng'ondu na cigaciara wega gukira ariu a Labani. Labani utuko ucio oire ng'ondu ciothe iria iri maroro agicinengera ariu ake nigetha citigaciarane muno, akira Jakubu orĩrĩithagia ciakwa miaka 6 na ariu akwa marĩrĩithagia ciaku. Wona miaka 6 yathira ukoya ciaku uthie nacio. No ekaga oguo nigetha amuhenie ringi, no agikiririria. Blessed be the name of Jesus. Toguo tu Jakubu akiriririe. Thiini wa kiambiriria Kiambiriria 31 verse 38. Taiguo ria Jakubu arera Labani, riu ri ni miaka 20 nduranitie nawe, na riri ng'ondu ciaku na mburi cia migoma itirahunaga, na nie ndire ndaria ndurume cia mahiu maku. Ningi mburi iria yakoragwo irikite igatiganio ni nyamu ri ndiakurehagira, no ni ndamirihaga ni undu ona ingikorwo iyitwo muthenya kana utuku ni wandihagia. Koguo angiathire arithie ng'ondu ona ciciaranite 100, imwe iriyo ni atinagio mucara-ini, no agikiririria. Bwana asifiwe sana. Agathie na mbere akauga atiriri, na ningi mburi na ningi nayo miturire-ini yakwa ri muthenya ni kuragwo ndoragagwo ni urugari wa riua, na utuku ngoragwo ni mba, namo maitho makwa makiurwo ni toro. Ningi ri riu ni miaka 20 nduranitie nawe gwaku mucii, na thiini wayo miaka 14 ndagutungatire nigetha hikie airitu waku eri. Onayo miaka ingi 6 ngigutungatira ni undu wa mahiu maku, na hau haro wa mucara wakwa ri wanaugarura maita 10. Bwana asifiwe sana. No akiriri tiga Ngai baba arari hamwe nanie, nake niwe Ngai wa Ibrahimu owe uria mwitigirwo ni Isaka ri ti theru ungianyinukia ndi mutheri. Blessed be the name of Jesus. Ndiwe kana ni murona gukiririria kwari na Jakubu. Perseverance. Blessed be the name of Jesus. Rekeni tugayane maundu 5 maria magirirwo ni gutuma ugie na gukiririria thiini wa muturire waku. 5 reasons you should persevere. Number 1, you cannot go back where you have come from. Hallelujah. Ndungicoka na thutha kumanagia na kuria umite. Jakubu ndangiacokire kwi Esau tondu ni matumite othu nake. Jakubu ndangiacokire kwa watari kindu tondu athiite nigetha agathereme. You have come so far to give up now. Hallelujah. Ni ukiririria miaka mingi muno
nĩ wĩrutanĩirie ihinda inene mũno, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ihinda inene mũno, no nginya ũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria. You cannot give up. You have come so far to give up now. Blessed be the name of Jesus. Jakubu eciria ma nĩ ndĩraikarire mĩaka 7 na ndinaheo recho. I have come from far. I cannot go back. Blessed be the name of Jesus. Tuinaga ona twahonoka tukaiga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Wainga. Ndahunyũkĩte Wainga. Ndiarĩ gĩtha kĩhumba nguo yohonokio kwa Wainga ndiga gwake rĩngĩ. Blessed be the name of Jesus. Nĩ ũndũ wa harĩa ũkinyĩte ndagũthaitha ndũgatiganĩrie. Keep holding on because there is a reward that is coming. Nĩ ũikarĩte thĩinĩ wa kĩhigo kĩu mĩaka mĩingĩ mũno, ndũngĩtiganĩria rĩu. Nĩ ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa position ĩyo ihinda inene, nĩ ũraigua ndũrapromotwo. Your promotion is on the way. You cannot give up now. Blessed be the name of Jesus. Number 2, God is working through your perseverance. Kana Ngai hena wĩra araruta thĩinĩ waku, thĩinĩ wa ũkirĩrĩria waku. Tugaga atĩ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie na arĩa mendete Ngai. Hello? Ũguo nĩ kuga ona thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ũragerera rĩ, Ngai no araruta wĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩgetha agũteithie. One, ũtuĩke mũndũ very strong in life. Hallelujah. Ũtuĩke mũndũ very strong. Daudi rĩrĩa athire gũcemania na Goliath rĩ, andũ othe monaga Goliath makehitha. Daudi aigire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njamanĩtie na nduba na ngamĩũraga. Nĩ njamanĩtie na mũrũthi na ngaũraga na kwanja augaga ndatharire ng'ondu magego-inĩ ma mũrũthi na ngĩũraga na moko maya makwa merĩ. Hihi nĩ kĩmũndũ gĩkĩ gĩtarĩ kĩruhu. Blessed be the name of Jesus. Your pain today is preparing you for an assignment tomorrow. Atĩ nĩ ũkaora ndũge angĩkorwo nĩ niĩ ndatoririe rĩrĩa ndarĩ kũna, angĩkorwo nĩ niĩ ndakirĩrĩirie rĩrĩa kwahanaga, ona haha no ngũtoria. God is working through your perseverance to make you a very strong person. Hallelujah. Ũtige gũtuĩka mũndũ wa kũinainagio nĩ tũmaũndũ tũnini. Atĩ kaũndũ goka nĩ ũmakire, nĩ ũpanĩkire. Blessed be the name of Jesus. It is through perseverance that God will make you a strong person. Ũndũ wa kerĩ Ngai araruta thĩinĩ waku no kũgerera maũndũ maritũ nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline. Discipline ndio ingĩmĩtua atĩa. No Ngai arageria kũ-develop character. Rekeni ndĩmwĩre, Jakubu ahenetie mũrũ wa nyina maita maigana. Rĩa mbere amũhenirie, akĩmũhe irio akĩgaya the birthright. Wĩtagwo nĩ kĩrathi irigithathi. Agĩcoka rita rĩa kerĩ magĩteithania na nyina etagwo Rebeka, magĩtunya Esau igai rĩa ithe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake Mwathani akĩmwĩra rĩu nĩ ndakũnyitwo. Akĩigua ruo rũrĩa Esau agereire. Bwana asifiwe sana. Jakubu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gũtirĩ mũndũ ũngĩ atunyire. It is only through pain that you can learn not to make others go through the same pain. Blessed be the name of Jesus. Ruo wanagerera mandũngĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ agerere thĩinĩ wa ruo rũu. Ũngĩgathiĩ kwa mũndũ ũikare ũrĩa ũtangĩenda, mũndũ ũngĩ angĩgoka gwaku, you will know how to treat that person. Blessed be the name of Jesus. God is working through your perseverance. Nigetha onawe
ugie na discipline na character ndukanagererie mundu ungiruo taru ugereirio ni mundu. Blessed be the name of Jesus. Na ningi magerio macio urakiririria ni maheaga mundu kindu gitagwo humility, kwenyihia. Hallelujah. Paulo araiga atiri no nyende kwigana ni undu wa maundu maingi, no Mwathani ni ekirire muigua thiini wakwa uture tari mutumwa wa shaitani nigetha undirikanagie ndige gwitiaga ni undu wa maundu maria ndaneka, ndinyihagie ni tondu woku nderu wakwa. Paulo akaiga ati na ngihoya Mwathani maita matatu ngira Mwathani njehereria muigua uyu, ria kere njehereria, ria gatatu njehereria. Mwathani akimwira ndigukwehereria, wega wakwa ni ukuiganite na nigetha umenyage guikaraga winyihitie. Blessed be the name of Jesus. Andu amwe Ngai angimakirukia ikiro imwe no muthamire guku. Tini ukwenda nguhure ngurihe we. Bwana asifiwe sana. Undu wa gatatu, ndugutiganiria tondu ndukinyanirie kioneki giaku. You will not give up because you have not achieved your goal. Gutiri undu moru muno ta gutura muturire utari na kioneki. Kioneki nikio kiheaga mundu direction in life. Blessed be the name of Jesus. Kioneki nikio gitumaga mundu agie na focus. Ati ni uramenya haria niho no ngoretie gukinya, na itare ndirakinya hau gutire undu kana kiki ngiuka gikungiria I achieve my goal. Taineni Jakubu aigite meciria make hari ki Recho. Aigite nie ni Recho na okorwo ti Recho gutiri undu ungi. Na nikio thutha wa miaka 7 yathira ni ahotire gukiririria because he knew where he was going. Blessed be the name of Jesus. Agikorwo kioneki kiria we nakio ni ugatwika CEO wa haria rutagira wira, you cannot give up now. You cannot give up. Blessed be the name of Jesus. Agikorwo kioneki giaku ni ugatwika na biashara nene ya wholesale na riu ni kibanda, you cannot give up. You cannot give up now. Make up your mind ati kioneki giakwa no gukinyaniria yure kana ikie. Hallelujah. Aikorwo we muiretu hau na ni witikitie ni ureka uhiki wa kanitha-ini na miaka ethiatia, do not give up on your vision. Endure the ridicule, endure the people who are going to talk about you, because you know where you are going. And I'm telling you, there is a God in heaven. There is a God in heaven who rewards perseverance, and he is going to reward you. Blessed be the name of Jesus. Tathikiriria undu wa kana uria ugutuma ndukae gutiganiria. There are so many people who are blessed by your perseverance. Kwina andu aingi muno mararathimwo ni gukiririria gwaku. Digudhoma hau no thiini wa ugithoma thiini wa Genesis chapter 30 verse 27. Labani ni arera Jakubu riria Jakubu amwirire. Genesis 30 verse 27. Arera Jakubu riria Jakubu amwirire ati ni ngwenda gucoka kuri maithe maitu ngathukumire andu akwa. Ikaikara hanini tondu ni menyete ndathimagwo ni undu wa gukorwo kuo gwaku thiini wa mucii wakwa. I am blessed because you have been living with me. Blessed be the name of Jesus. Kwina andu aingi muno magiaga na mwihoko ni tondu wa gukiririria gwaku. If you give up, 100 people are likely to give up as well. That is why you cannot give up. You cannot give up now. Blessed be the name of Jesus. Your children are looking up to you. You are their motivation, your endurance, your perseverance. Gukiririria gwaku nikuo kuheaga ciana ciaku hinya. Cigetekia ati no ci make it thiini wa muturire. Magetekia no makinyaniria cioneki ciao.
na uraiga ati urenda gutiganiria, you cannot give up now. Blessed be the name of Jesus. No ino korondo athoko yo ya hau hanyu maturaga mendagia tondu ni ukoragwo kuu, na uraiga ati urenda kuhinga, uhingi andu acio angi mendagie ki? Bwana asifiwe sana. Ino korwo thukuru yo thomithagia ihitukaga ni tondu ukoragwo kuu, ucoke uge ati urenda gutiga wira, utige ciana ciiki atia? Blessed be the name of Jesus. Jakubu arera Labani, itanoka guku ng'ondu ciaku citiarĩ nyingĩ ta ũrĩa ciĩ nyingĩ thaa ici. Itanoka guku ona ndwaramĩte ũrĩa waramĩte ihinda rĩu. Niĩ nĩ niĩ na gũkirĩrĩria gwakwa gũtũmĩte ũthereme. I am telling you, you cannot give up. You have to persevere, because there are so many people who are blessed by your perseverance. Blessed be the name of Jesus. You inspire. Tutigage kwihuthia, tutige kwimena. Onokorwo andu matikwiraga ri, kwina andu makurongoragia uguo, makaiga mawona mutumia ucio na no atwire, ona nie no gwikirira kio, ona nie no guthie na mbere tondu ni akiririirie ona kwina moritu na menyamaro. I am telling you, your perseverance is someone's testimony. You cannot give up now. Blessed be the name of Jesus. Point ya kaigana ya gatano, there is a God who rewards perseverance. Ni kuri Ngai matu-ini uria urathimaga gukiririria kwa mundu. Na hau ni nguthoma tondu ni kwagiriire guthoma thiini wa Genesis 31. I had marked, so it will be very easy. Genesis 31 verse 11 and 12. Let me read in English. Keni thome na githungu ni ngutaura. Genesis 31 verse 11. The angel of God said to me in a dream, Jacob. I answered, here I am. And he said, look up and see that all the male goats mating with the flock are streaked, speckled or spotted. Hau ni haria ngugaga uhoro wa ng'ondu kana mbũri ciarĩ na maroro. For I have seen, nigukorwo ni nyonete maundu maria mothe Labani akoretwo agigwika, nikio ng'ondu ciaku cikoretwo cikiongerereka gukira ciake. Bwana asifiwe sana. Ni muiguire Jakubu akira Labani, tiga ni Ngai uria uturaga muoyo, Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa ithe witũ Isaka, ũngiatũma nyinuke utheri. I am telling you, thiini wa gukirĩria gwaku ndũkũinũka utheri, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ, wonaga gukirĩria kwa mũndũ na agakũrathima. Hallelujah. Jakubu Labani endete Jakubu atũre engombo gwake, but there is a God in heaven. There is a God in heaven who sees your endurance, who sees your perseverance. O kimenagwo, o kinyororagio, o githuragwo ati ni ukiririirie na no urathie na mbere na kugiginyana. Mwathani no ararongorie matu-ini na akaiga one day one time there is a reward for your perseverance. Blessed be the name of Jesus. It is not in vain. It is not in vain to persevere. Blessed be the name of Jesus. Even as I conclude, Ngoma ndateangaga resources ciake. The devil does not waste his resources. The devil fights where there is potential. Kana Ngoma ahuranaga muno na handu arona no hagie na umithio thiini wa muturire waku. Ngoma ngiona thiini wa kiiko giaku no kume undu mwega, Ngoma arongoragia matharaita make mothe ma mbara agakurengera agakurongoreria. Ngoma ngiona ati haria urarutira wira no hatuike kirathimo thiini wa muturire waku. Ngoma arongoragia andu magagukirira, but when you see it from the eyes of a man, kana wajia kuona na maitho ma mwiri ugatiganiria, no wona na maitho ma roho kamenya ino ti mbara ya mwiri, ino ni mbara ya roho. I am not going to give up on my vision. Blessed be the name of Jesus. You are being fought because your breakthrough is there. Haro
mbara cingihite oguo tondu kirathimo giaku kiri thiini wa undu ucio gucacite oguo tondu kirathimo giaku ki hakuhi gukinya kwihaga muno gugikia nduma itumanaga muno riria kurakuhiriria gukia mbara cingihaga muno riria ukwireirie kirathimo giaku. There are so many people who have missed God's blessings because they couldn't persevere for just a little longer. Hallelujah. You will not persevere forever. Tell your neighbor it is not forever. Jokira kujuria horo wa Ngai uria wari na Jakubu, uria waigire kugirika gwaku na guthinika gwaku riu ni gwakinya muthia. Coka kuri maithe manyu na ningukurathima. Na ndirakwira Jakubu ng'ondu iria na ng'ondu ari na ng'ondu na ngam iria thamire nacio kuma kwa Labani ciari nyingi gukira iria tigire Labani. Kawa githaka na Mwathani. Ngai atagikomaga kwa mundu na Ngai atakiuragia mundu ati ngukurathima nyambitie ha na Ngai atarakibatara utherie thome nigetha amenye gwaku niku. Bwana asifiwe sana. There is a God in heaven. I want to encourage someone today. You have gone through a lot of pain, but I pray that you will not give up. You have come from a very far place. You cannot go back there. Keep focused on your goal. Let us stand before the Lord. Let us just stand before the Lord and speak to God. Aikorora kinyete handu ni uraigua riu ni ngutiganiria kiugo kia umuthi no korwo kiuma gia kwariria muturire waku gukwira that God is still going to come for you in that place of your struggling. Wendu kuma weru-ini wi moko matheri, wendu kuma ruo-ini ruu rwaku wi moko matheri. Ngai uria waririkanire Hana akiririirie miaka mingi anyururagio ni Penina na ndaigana kumucokeria. God is going to reward you through your pain, your endurance, your perseverance. Tell God, God, give me new strength. Ngai yerire Paulo ndigukwehereria muigu ucio no nigugukinyiria utugi waku. Tell God, give me grace to endure, give me grace to hold on. No korwo ni wira-ini waku na ni uraiguaga riu nie ni nginyite muthia, ni nginyite Bezoari handu hakurwo ni hinya. Mwathani okire gukwira ati nie nigukuongerera hinya tondu kirathimo giaku kiri hau uraigua to gutiganiria. That is where your blessing is. Ni utungatite Ngai miaka mingi muno na ni uraigua kinya utungata ucio nduri na umithio and you want to give up. Just tell God, I need more strength to hold on because you are going to do it for me, for the glory and the praise of your name. Give us new strength, our God. Renew our strength. You say in the book of Isaiah chapter 40 verse number 27 that you renew the strength of the weak. You give those who are weary strength. You give power to the weak that we may mount new wings like eagles. I pray that you may renew our strength for the glory and the praise of your name. If you are there and you're just telling God from amongst many, you need extra strength, just lift up your hand wherever you are. I am going to make a special prayer for you. By the power of the word of God, you are going to experience new strength. If not strength, God is going to give you a breakthrough in your area of struggle. Just lift up your hand. Lift your hand. It's a sign of faith. And I am going to pray for you. Father, I thank you because of every lifted hand. Those who are about to give up now, I pray that they may not give up in Jesus' name. Wametoka mbali, wacha wasipoteze tumaini katika neno lako. Kuna wale wanafanana na Yakobo, wamesumbuka kwa miaka nyingi, ni matunyetwo nginya mishara yao, ni matunyetwo nginya kirathimo kiao, nowe Mwathani ni ucuthireirie no kona kugiginyana kwao. I pray that you are going to bless them in the mighty name of Jesus. Werire Jakubu utana murathima, we ni ngukurathima tondu ni ugianite na Ngai no kagiana na andu no kahotana. I pray for the grace of victory upon every lifted hand. God, give them new grace for the praise of your name. Just lower your hand.
tuguze tena, tuguze tena, tena Bwana, tuguze tuguze tena, Bwana, tuguze tena, tuguze tena Bwana, ewe tuguze tupe nguvu tena, tupe nguvu tena, give us strength, tupe nguvu tena Bwana, tupe nguvu tena. Maybe you would want to decide, I want to walk this walk of perseverance with God. Jacob was blessed because of his connection with God. When the angel appeared to Jacob, alimwambia, ninakumbuka ulivyonitolea dhabihu. I am the God of Bethel where you offered a sacrifice. It is because he had connected with God that he was able to persevere, and that his perseverance was able to give him a reward. Even as we continue with the chorus for 2 minutes, and you would want to give your life to Jesus, just come here, we'll pray with you. And God is going to do great things in your life. God is going to give you your breakthrough. God is going to give you your endurance. God is going to give you that persistence. And you are going to overcome by the grace of God. Hallelujah. Tena niguze, tena Bwana niguze, niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana. Thank you, Jesus. Niguze. Thank you, Jesus. Tena. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more. Thank you, Jesus, because of your word. Tole watoma kiugo giaku oro uguo gigagucokerera gitahingitie wendi waku Ngai. Uratwira Mwathani ati riria watoma kiugo giaku kihana ta mbura yurite uria itangiaga kugunyekia thi. I thank you because you are doing something through your word. Thank you because there are people you are going to uplift. They are going to continue persevering and believing in you, my God. Thank you, Mwathani, ni tondu kuri andu kunyamarika kwao kurakinya muthia toria wakinyirie kunyamarika kwa Jakubu muthia. Thank you, Mwathani, ni tondu kwina andu mekwambarario kuma mathina-ini makoretwo makigerera. Thank you, Mwathani, ni tondu kwina andu mana menwo mana rumwo no magakiriria na ni uroka kumarathima thiini wa ritwa ria Jesu. I pray that you shall strengthen every one of us. Tutige gutuika andu agutiganagiria tuona tumathina tunini, but we may hold on believing in you for victory in the mighty name of Jesus. Amwe makirireirie thiini wa utungata Ngai na ni maraigua ta mete gutiganiria. I pray for new strength, for you say it is not in vain that we should serve the Lord. Kwina amwe maraigua gutiganiria thiini wa mawira na ni tondu Mwathani ni urahariria kirathimo kinene, reke matigatiganirie Ngai. Let them wait a little longer that they may receive their blessing.
In the mighty name of Jesus. We mwathani wonaga hitho-ini. We mwathani wacothereirio kiona kunyamarika kwa Jakubu. Uria wari ainukia utheri no mwathani ukiuga ndingireka aume utheri. Reke mwathani thiini wa kunyamarika na gukiriria gwitu tutikaume utheri Ngai. May we not come out empty-handed. May we not come out empty-handed. I pray that you shall not come out empty-handed. I pray that you shall not come out empty-handed. You shall not come out empty-handed in the name of Jesus. Remember your servants, O God. Aria maneheana thiini wa kigongona giaku Ngai. Nginya utungata ukonekaga tari urimo, tari kwaga undu wa gwika. Na maturite mahinyiririkite thiini wa miturire yao. I pray may you uplift their lives. Ati Labani arorire Jakubu akimwira na wewe murathime. Reke ona aria arathime mamacothiriria. Aria maikaraga makiririirie makaigaga aya ni arathime ni Ngai. Ngai uria matungataga ni Ngai uhingagia ciiraniro. Ni Ngai urathimaga gukiririria. May you manifest yourself through mighty breakthroughs for the people of Karatina whom you had prepared for this word. Take all the glory, Jesus. Those who have not given their lives to Jesus, I pray for them. Give them a conviction in their hearts that they may connect with you for the glory of your name. We worship you and we adore you. In Jesus' name we pray. Let us appreciate the Lord. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ihinda rĩngĩ na Ngai atuheire mũthenya ũmũthĩ na atuhe ndungata yake ĩtagwo Dennis Kanja ũrĩa watuhe kiugo kiumanĩte na kũrĩ we kiumanĩte na kũrĩ Jehova kĩrĩa amũtũmire nakĩo oke atuhe ithuĩ atĩ ũkirĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrathimo ĩtiguo manyita ũkirĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrathimo na ũguo tũngĩgeria gũkirĩrĩria Ngai nĩ agũtũhe irathimo ciumanĩte na kũrĩ we. Dennis Kanja, thank you na God bless you a lot na kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ njugaga Ngai akũrathime na Ngai atwarane nawe kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩkinyithia magũrũ maku Ngai na ciugo ciaku iria ũkorwo ũkĩheana cikorwo ciumanĩte na kũrĩ Jehova na tikorwo cirĩ cia kĩrathimo na akĩmũrathima atũrathimanie ithuothe nĩ gũkorwo Ngai arĩ na gĩtũmi harĩ ithuĩ tiguo ũndũ ingiuga ni thengio na Ngai akũrathime na akorwo hamwe nawe na akorwo hamwe na ithuĩ tena tene. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhothithia na mũhothi ũkũhothithio nĩ Elder Gacero. Technician. Ya dunia ni tu leo ni
kila siku kwa kuomba Mungu ndiye Baba yetu mwenye utukufu. Sifu kila siku kwa kushangilia ndiye Baba yetu mwenye utukufu. nginyagia gukurutira na tondu we wi Ngai muheani itikira kumahe itikira kumaiguira tha reke maigue kuririkanwo niwe na nigetha muthenya ungi Mwathani onao magie na kindu gia gukurutira ona thiini wa tunua twao maumbure ati nima Ngai ni umarathimite itikira gutucerera thiini wa mawira-ini maitu biacara-ini Ngai maundu-ini maitu mothe nima Ngai ni tukwihokete na nima nukaga no gatwika maundu mega nikio twahoya twitikitie no atuigwa o thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani witu. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru iroikara hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo ringi nitwakinya ihinda ria gutiriha kiku service haria ndacokia ngatho ni unene wake uria ukite hari ithui Ngai uria ukite hari ithui wegocithia hari we na twika gutuhe kiugo kimaite na kurio kani maino kuria mugukite imutigwa marathimo ngoro cianyu. Okay, ni hari maita mako gumutongoria jitagwo Miri Muchemi ni nyenda Jesu Kristo na ndi muhonoku na ngimwendithiria wiki njega ngumutigira verse imwe ya Thaburi 150 kamuhari ga keri karauga atiriri mugocei ni undu wa maundu ma uhoti maria aneka kimugocei kuringana na unene wake uria wingihite ni muingi na no uguthi na mbere unene wake ukiingihaga koguo na inye mugocei ne gutura mwikagira maundu mega. Nice week and have a blessed week. Tugicokia buku verse 3 tuguthina tukuhingura buku njeru 124 na buku nguru 100. Jesu jikaria moto-ini githima-ini kia utugi Eloira kuonania rumaga Golgotha hau moto-ini
ndũregocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndembembekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaika njoya naguo theri wake mũingĩ ũkanjagararĩra mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndietagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngore kahurũka